Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa guthii na mbere na gutwarana na ithui. Riu ni ciakinya ithaa riria tukoragwo tukiingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi no muthi turia ngugutariria hau kabere ni ati tugukorwo tukirora maundu megi muthuri wa ndigwa no muthi kiuria kiria turorania ni riri muthuri wa ndigwa ri hihi ni ari mwene ndereti ino ndingihota kumitwarithia na mbere ndi wika indi turi na Anastasia wa Kanywa kuma kuria county-ini ya Nyeri na niokite nigetha akorwo agituteithiriria hihi kumenya uria tungikorwo tugiikarania na thuri a ndigwa matura-ini maitu. Karibu sana thiini wa Inoro TV na no nyende hihi utwambiririe na ritwa riaku no gitwire wira uria ukoretwo ukiruta. Thank you muno Wambui wa Macharia. Ritwa njitagwo Anastasia Muthoni wa Kanywa. Wakanywa ni muthuri wakwa ajiaritwo Nyeri. Ni ngoretwo ngiruta wira wa utarani na kahinda-ini gaka ni ngoretwo ngicera kana ngicerera ikundi cia athuri a ndigwa na no ngoragwo thibitari-ini wa Outspan Nyeri County. Tukembiriria muno ri umuthi turorania kiuria kia muthuri wa ndigwa ni ari mwene na we niwe mwega muno ungikorwo gitucokeria kiuria kiu. Okay, muthuri wa ndigwa kuringana na uria ngoretwo ngiaraniria nao kana ngika uthuthuria wakwa muthuri wa ndigwa ndari mwene wake no Ngai. Na niki hihi muthuri wa ndigwa twambe tutaririe muthikiriria muthuri wa ndigwa ni mundu ukwirirwo ni mutumia wake mutumia endete agokira atari mutumia na hihi arakomete ari naki na mutumia na kiha gikambiriria hau. Ndenda kuga muthuri wa ndigwa ndari mwene ni undu wa undu umwe hindi iria muthuri wa ndigwa mutumia wake akuari kuma muthenya uria kwirwo twambiriria macakaya nginya muthenya uria wa guthika mutumia wake ambagiria gukorwo ari mwikuwirwa. Hino ujurie mwikuwirwo na njira iriku akoragwo ari mwikuwira kana suspect tondu oneka agicera gwakwa muthuri wakwa hota gwiciria uyu mundu arenda kurumirira ki arira kuonana karitho ka anyona na ritho ringi tondu mutumia wake ni arakwire. Athi ikundi-ini iria ingi nginya cia bururi-ini ndetikirikaga tondu neka hindi ciothe ri hari na undu arenda guka naguo ena wara akugetie. Hindi iria ndiraraniria nao ni makona ruo ruingi ni undu wa maundu macio tondu tiguo muthuri wa ndigwa no mundu toria ungi uria kuagirwo. Hari kiuria kana kiugo maugaga muno ati ona kirikaniro-ini gutire handu haritio uhoro wa muthuri wa ndigwa. Kirikaniro-ini nituonaga gukiariririo uhoro wa ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa na mutumia wa ndigwa. Twathii kanitha-ini ri hindi iria mutumia akwirwo ri nitwiragwo nituthie tugateithie mutumia ucio na ciana ciake. No hindi iria muthuri akwirwo ri uhoro thiragira muthenya wake wa mathiko uguo magagikorwo na ruo ruingi muno tondu hindi ciothe monekaga ta mokite na njira iria tagiriire haria mathie. Mathina ma muthuri wa ndigwa mambagiriria ruo ruu rwa ihoru rinene to gutire mundu uramwenda guti handu aretikirika uguo makambiriria o kwimena tondu ni marona bururi kana society iramoya ndirametikira matiretikirika. Athuri aya ndigwa ni mabataire kwendwo o ta andu aria angi na gutihotekekaga uguo ona nikio andu meciragia uhoro kana ni ndagire na riciria ria kumaceragira nigetha menye mathina mao nigetha tuge matire mwene ri kuma muthenya day 1 ndakorwo na mundu wa kumurugira ndakorwo na mundu muturire wake ugarurukaga ati onaga nduma nene tondu ndamenya gwika ati akwambiriria ku to muthuri uria obitwo kuheana na kiaga support ni mutumia uguo ri akona gwake kwanyitana
tondu ndawi agwika atia. Akorwo ni ta twathie kanitha-ini akarigagwo ni gikundi kiriku angeingira tondu na kanitha-ini no araikio nja hatire na mundu ureciria uhoro wa muthuri uyu ni gukorwo na ikundi nyingi nginya bururi ni ikundi cia atumia ndigwa no athuri ndigwa matire matire handu makoragwo uguo muthuri wa ndigwa ndari mwene na tatwiri atiriri ni hakinyaga mundu no akorwo ni afati kwa ihinda rigana atia gukorwo ati riu ni ambiriria gukorwo akiitikira na kuriganirwo ni maundu maria mahitukite. Okay. Ihinda riria ukuoya nigetha uhote kwiitikira ati wi mundu wa bata nginya bururi-ini ritihanaine kuringanaga na mundu na haria gwitemera. Tondu tugaga ni wega mundu uyu wakwirwo ri ambe athire gucakaya the healing process ya grief and loss. Angithira njira yo ya grief and loss wega ni akuhota kuheal na hote gwiciria maundu mangi wega. No atahirite ari tuaga matua matari mega kana ari teithagio ni andu gutua matua matari mega. Na hi no ukorwo ugitutariria wita mutarani no atwira ni ukoragwo ukiaraniria nao no kaigwa maundu maingi maria makoragwo makigeria kuiturura kuri we na ni tukoragwo tukirwo ati athuri ni andu a gukirira maundu thiini na no nyende hi ukorwo ugitariria muthuri we hauja hindi ria wakirira maundu maya hindi ria wakirira ruo ngoro ureika atia we mwene. Hindi ria wakira na maundu thiini wa ngoro-ini yaku utarashia na andu aria angi ukoragwo ukihitiria ginya mentally physically ginya na maundu maingi muno na nikio iguaga athuri aingi riria matigwo ni magiaga na murimo wa meciria ni manyitagwo ni depression. Uguo tukigeria kumariria ri kana tukigeria kumatara nitumaringagiriria mathie through the healing process ya gucakaya kana ya grief and loss nigetha akamenya stages iria mundu ageragira hindi ria atigwo ni mundu ekite atia endete. Tondu gukoragwo kuri na stage ithano ni gukoragwo stage ya mbere ya denial na shock kuregana na uhoro ucio na kimako kinene kana guthituka. Ya keri ikoragwo marakara maingi marakara matari na gitumi. Ya gatatu ni gukoragwo kubagain ni ta ku negotiate na maundu maingi na we mwene na Ngai ona na maundu maku. Ya kana ni gukoragwo uhoro wa depression hiyo tuga kagia na meciria makagia na thina itagwo ihoru inene na ndari na mundu aragayana na ihoru riri. Ya gatano ni acceptance na niyo gwitikira. Hindi ria muthuri wa ndigwa agakugerera githomo kana kumenya ya fata kuria indo iria kugerera ri kana maundu maria kugerera ri ni agiaga no ritu muno wa kuhona na ihenya. No nyende waririe andu tondu bottom line andu aria haha marakua murigo munene wa gukorwo matirikite athuri ndigwa ni andu aria mari hakuhe nao muno na no nyende hihi we umatare wita mundu uikaranitie nao mundu wanaraniria muno na athuri ndigwa na we ni ruo ruria mageragira. Okay, thegio apui igera wa mbere twambiririe na andu aria muthuri wa ndigwa ri kuri ciana atigwo nacio kuri andu aitura acio ni andu a mbere aria mabataire kwamba kumenya muthuri uyu wa ndigwa ri araikara atia kuma gikuo kia mutumia wake. Twambiririo kuria mucii ciana cia muthuri uyu ri cibataire kumenya riu baba wao ndangihota guikara atari na mundu wa kumuteithia. Na hau niho hokaga athuri aya ndigwa ri kuri utuaga matua nie ni ngwenda
no hikanie ringi kuri ungiuga ndikwenda gwika ona ni kiuria kirorio muno haha andu makienda kumenya atiriri mundu uyu tondu mutumia wake ni hera turari uhoro wa muthuri wa ndigwa tondu mutumia wake ni hera na ndari hindi agacoka ri afatie kuoya ihinda rigana atia kuhikania ni afatie kuhikania ringi tondu haha ri ni aria tugire for better till death do us apart. Yes. Na riu gikuo ni gioka ni afatie kuhikania. Okay. Muthuri wa ndigwa nginya kirikaniro kana Ngai netikiritie mundu no ahikanie ki ringi kuringana na kiria wakuoti ati no gikuo gituma kindu tigithania riu gikuo to ni gioka ri muthuri niwe ukwamba gutua matua make ndagatuirwo ni mundu kana ni akwenda gwika atia kuhikania ringi na niho haturauga atiriri thiini wa ciana ri ciana rimwe ni cigiragia kana ikahingiriria muthuri uyu ri eke atia ahikanie tondu ni cirauga atiriri ona wahikania mutumia uyu aguka kugia o ciana gutugia no kiagie baba witu kana mutumia uyu oka kwigwatira indo iria baba witu ari nacio na niho wigwa tondu tungina ni tumaiguithagia ruo muno ciana ikiuga ru ari ikaraga nyumba ya mami ari koma gitanda kia mami na ni kiuria kiega tondu ririoka ri okay ni sawa ndiriho no afati guka mafati guthama mafati guikara kuu ri mafati gwika atia. Okay, reke ngucokerie kiuria giki ni kiuria kiega tondu mundu ria wiho ni uramenya kiria aragerera ni kuigwa wiru ati kaire tukarutwo na kuu ni baba anyu goka guingira nyumba iri yanyu mutingikorwo na freedom ya kuingira kwanyu tondu ni kwagia mundu ungi riu ha niho athuri tugeragia kumariria tukamera atiriri hindi iria wathiira njira yo ya kuhona ri ni wega kwamba kuhona nigetha uhote gutua matua mega utatuirirwo ni mundu riria wahona na ni watu itua riu ri yubataire gu communicate kana kwira ciana ciaku ndireciria gwika no itho kamera wina reciria kana ona ni wonete mundu uria ungirehe atuike mutumia waku na nigetha ciana ciaku itikarehe mathina ri ufataire gwika uhoro wa kubangira mutumia waku uyu mweru mucie wake maundu make mothe tutakuhutia maria mama miwitu uria wakire atia wathire wakuire haya ni wamera ni urenda kuoya ikinya riu ni ufatie kwamba kumarehera mundu uyu mambe mamenyane wone uria mekuririti na ciana ciaku kana we no kumarehera tu tondu ni we ni gwakwa hau ni na asha niki tondu no uge ni ukumarehera marehe ki ngahiha ciana itihanaine na itiri na mao itikuokeirwo ni uhoro ucio undu umwe kuri mangiuga ni wega murehe no nikio ndauga atire wa mbere wamenya ni urenda kurehe mundu ri ona utatuite itua riaku biu ri aboge na mucemanio na ciana ciaku mwaranirie nacio no cire uria urenda uria ukuhota gukuria kiuria ni agukuria wi nake kana ni gwetha urenda gwetha aiko wi nake ri ni ukuga indi nake hau noho maundu maguka makiigaga magikwirwo marehere ni wega nigetha mamumit na mone no to ona magie hihi ona thiini wa miario ri ni ukumenya mundu uyu ri ni warara kugia kana ni mundu mwega ona ecia andu anyu family ta ya mutumia uri urakiriho ni fati kumera kana makeonagira aca ni ufatire kumera thiini wa uhoro uyu wothe kwaraniria nikuo kihinguro kia maundu mega ni wega u communicate gwaku na kwa in-laws kuria wahikaniti ni ngatho muno mundu gwitwo Regina Ranjira ni kurikia turarikia na no nyende hihi ukorokira mwiroreri kana mundu muthuri we hau jana ni muthuri wa ndigwa kiugo o kimwe makiria muno kuma kuri we wita mutarani ningiariria muthuri wa ndigwa urathikiriria umuthi na nigetha gayane ona athuri acio angi ya ndigwa to ni makioaine ni wega undu wa mbere riria wakwirwo ni mutumia waku ukageria kwiyaria makiria kuri andu aria mangiguthikiriria na ni wega
onaho gwethana inyuene inyuĩ mũkuĩrĩirwo mũkagĩa na ikundi harĩa mũrĩaragia maũndũ mahanaine nĩgetha mũgashare experiences mũgateithania ũhoro wa gũtwarithia mũtũrĩre ũyũ mwerũ tondũ nĩ mwerũ, you open another chapter ĩtararĩ ho. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na kũgayana ũgĩ ũcio makĩria mũno tũkĩarĩrĩria athuri a ndigwa, na ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩruta wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩtwarana na rũgendo-inĩ rũu, na no nyende ũkorwo ũkĩra mwĩroreri kũrĩa mangĩkuona tondũ nĩ ndona andũ makĩũria. Kũrĩa mũthikĩrĩria wakwa kũrĩa ũngĩnyona no ũnyone Nyĩrĩ na ndindaga thibitarĩ-inĩ wa Outspan kana within Nyeri no ũnyone no makone na makoma makĩaranĩria nawe. Nĩ ngatho mũno. Ũcio etagwo Anastasia wa Kanyua na nĩ mũtarani kana ndagĩtarĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa makĩrĩ na mathĩna ma meciria kana arĩa maritũhĩirwo nĩ meciria, na ngakĩhoka atĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩthoma o kaũndũ kũrĩa tũbatiĩ gũikarania na athuri a ndigwa rĩrĩa magĩtigwo nĩ atumia ao. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ eroreri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Monica arĩ kũrĩa mwena wa Juja na mũndũ gwĩtwo Karis othe arĩa makorwo magĩtwĩrorera mĩtambo-inĩ itũ yothe. Ngatho cia mwanya mũno. Niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, njĩtagwo Wambui wa Macharia, mũtaũrĩtwo na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na ngakwĩra wĩ wa bata.